Nĩguo gwĩcarĩria umithio wa o mũthenya, Akenya aingĩ marokaga gwĩtũma mawĩra-inĩ mao, maingĩ mamo marĩ ma kwĩyandĩka. O mũndũ akĩhoka riũa rĩngĩgacoka ngo-inĩ nĩekuona gĩa kũrĩa na gĩa kũigithia. Francis Mũrĩithi nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Fanaka Real Estate, agĩtũtarĩria bata wa kwamba kũgĩa na wendi harĩ wĩra ũrĩa mũndũ arenda kũruta wakamũira awambĩrĩirie. Thĩinĩ wa biacara yothe nĩ wega mũno ũgakorwo ũkĩ involve kũmenya kana gũ create gũkorwo na knowledge ya industry ĩyo. Na nĩ maũndũ maingĩ menyete kumania maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora nĩgetha ndũgakorwo atĩ he handũ ũra invest mbia ciaku cigakorwo cikĩũrĩra. Mau ma mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũbuatwo, maũndũ mau nĩ ngoretwo ngĩmenya. Ũhoro wa kũ deal na andũ nĩgetha ũkahota gũkorwo ũkĩ understand andũ nĩkĩ makoragwo makĩenda. Kuona ahũri biacara makinyanagĩra nĩ gũtaũkĩrwo nĩ mĩeke ĩrĩa mĩkinyanĩru, ũgĩ wa gũtaũkwo nĩ mĩeke ĩno ũkagwetwo ta ũndũ wa bata. Hĩndĩ ĩrĩa wacoka kũ identify kamwanya kau, ningĩ rĩu ũkahota kũ invest in yourself, yani ũka make sure atĩ nĩ ũrenda kũmenya makĩria kũhusiana na industry ĩyo ũguo. Thĩinĩ wa industry ĩrĩa ũraingĩra, nĩkĩ ũrenda gũbuata? Ũrenda gũbuata either a certain person, rĩngĩ wanakorwo industry-inĩ ĩyo, that person no atuĩke mentor waku. Na kũrĩ mũhũri biacara o wothe ũrĩ na itanya rĩa gũthiĩ na mbere, harĩ bata kwaga guoya wa ũgarũrũku wa mahinda. No nginya ũgakorwo ũgĩcenjia na mahinda. Ta rĩu nĩ ũkuona over the last 10 years ũhoro wa internet nĩ ũtĩkĩte over. Gũgakorwo atĩ maũndũ maingĩ no nginya access through the internet, na nokĩo nginya ũngĩrora nginya thaa ici nginya ona product kũ market, no ũhote kũ market through the internet na ĩkahota kũhũthĩrĩria andũ angĩ thĩinĩ wa gũkorwo magĩ penetrate thĩinĩ wa biacara. Kambuni ĩno nĩ ĩmwe ya kambuni cia wendia wa ng'ũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.